Twena murimiri wa tuko tukinyitanira hamwe nake na nigetha kuko tukimurika uhoro wigi ureithia wa nguku cia matumbi na ngikorwo wi hau na no wende gukorwo gwikira uhoro wigi biashara ya ureithia wa nguku tuge ni cia matumbi kana nguku iria ingi ihinda ni riri ukorwo githikiriria nigetha tuko tugithoma uhoro wigi ureithia uyu wa nguku na ngikorwo ina kiuria o giothe no hote gukorwo gitwandikira ngikorwo ngimurika ciuria cianyu tugithiaga na mbere na tafarire no rucini rwa umuthi kwa ihinda riri nyite ogeni mundu wito Dan wa nguku guku gwa Kiheo TV. Karibu sana Mr. Dan. Yes, go hekanya ogeni murori. Njuge ni thengiũ muno Wanjiko wa Ndiritu ni undu wa kunikaribisha guku gwa Kiheo TV. Ngeithie mwiroreri wa Kiheo TV. Ndimugeithie o haria ari aria me guku Nairobi na Naivasha kundu guothe kuria macambiki ma TV ino meroragira. Njuge ni ngenete ni gukinya guku njitagwo Dan wa nguku na no unjite Wainaina niguo andu manjitaga na no ngocaga riu hindi ngidokite guku ndokite tukiina no riu njukite niguo twirute uhoro wa urimi wa nguku ni tondu iyo niyo biashara iria ndutaga uhoro wa improved kienyeji chickens. Okay. Thengi muno makiria. No ukorwo gitutariria maingi megie wira uria ukoragwo ukiruta tuge improved kienyeji chicken ukorwo gitutariria ni nguku iriku wambiriirie wira uyu ri ukoretwo ukiruta wira uyu kwa ihinda rigana atia? Okay, njuke uhoro-ini wa urimi wa nguku ni undu ukoretwo wi thiini wakwa na ndawendire kuma gatene na njuge ndambiririe mwaka-ini wa 2019 hau uguo niguo ndambire gutigana na urimi wa ng'ombe ndarithagia ng'ombe mwena wa Maera ngiuma na kuu uguo ngiona citire na maciaro mega kana itirandwarithia wega ni ndeithĩtie uhoro wa mbũri nacio ngona itirandwarithia wega ngiona kuringana na technology uria rathiĩthiĩte ni kaba guthie na mahinda uria mahana na niguo nderirĩirie urimi wa nguku na ngirora uhoro wa nguku cia commercial he nguku twitaga commercial layers ngiona nacio ni taihitukitwo ni ihinda ngiona riu urimi uria mwega utigaririire no urimi uria ungihe mundu mbeca especially ona mundu upcoming uria ureciria ringi kuiga nguku ni urimi wa improved kienyeji ni tondu icio nicio nguku iria cina market guku Kenya na nginya mabũrũri ma nanja uguo riu wira ucio niguo ngoretwo ngiruta mahinda-ini maya na no ngienderete wega na ngona umithio thiini waguo. Yes. Ni ta miaka 5 riu ukoretwo ukiruta wira? Ihinda ria miaka 5 riu ona no njuge ni ta miaka 6 irathii uguo. Okay. Yeah. Okay. Ukiruta wira wa improved ni improved kienyeji. Ni improved kienyeji. Nguku iyo ya improved uraigua igitwo improved kienyeji origin yayo ni nguku yaumite Italy. Okay. Na igacoka igatukanio na nguku cia guku kiria guku roko riu na igatukanio na nguku ino ingi ya broiler genes icio iga correctwo cikaruta riu nguku iria twarithagia tene ikongererwo ni undu wa maciaro ni undu wa improvement tuone product ciacio ati ni ya improve kuma gikiro kiria gia tene ni yoka gikiro kingi kina maciaro mega kingi kuhe nginya mbeca riu ni nguku ya muthemba ucio. Hihi okani horo wigi mbeca iria irabataranika hari murori urakwirora rucini rwa umuthi no ariguo capital ya kwambiriria wira uyu tugeni ta capital ya mbeca cigana we wambiriria mbeca cigana na angikorwo ni gutara mundu urakwirora rucini rwa umuthi ungimwira angikorwo wina mbeca cigana no hote gukorwo ukiambiriria biashara ino na niki na ki urabatara riria urayekira biashara igi urithia wa nguku? Okay. Njuge Wanjiko urimi wa nguku ndurabatara mbeca nyingi ni tondu andu ni makoragwo magiciria ringi te no nginya ukorwo na milioni 1 no nginya ukorwo na ringi 500,000 no uria ringi andu meciragia uhoro wa urimi wa nguku tiguo gukoragwo especially ringi anake aria mathia makauga gutiri wira ngani nditigagira kuiga nguku ni undu wa gwaka kiugo anga nguku ni iriaga anga maundu ta mau no njuge ni kindu urimi wa nguku kuringana na mahinda uria mahana ni ati ndurabatara mbeca nyingi
wina ciringi 5,000 tu ni ukwambiriria urithi wa nguku, especially andu aya ona atumia aria young mothers aria meko guguo mauga gutire mawira. Njuge o mundu he haria umite kuma ringi gicagi kwao, ona ithuĩ riu aria ringi twi guku mataũni-inĩ guku Nairobi hatire mundu utari gicagi kwao. 80% ya andu aria twi guku Nairobi kana aria tukite guku mataũni-inĩ o mundu ekwao Wanjikũ, na nikio ndirauga ati no ambiririe very simple na ciringi 5,000, na nikio njiraga mwiroreri wa Kiheo TV hindi ndanoka haha ngauga ati ukwambiriria na njira iriku. Naiva Chicks kambuni itu tuheaga andu gacui na mbeca nini muno, ciringi 120 gacui kamwe. Gacui kau kamwe ri ungikorwo na ciringi 2,000 ni ukuona ni ugukorwo na tucui tuigana ona we, na tucui tu tutiriaga muno tondu gacui kamwe ka muthenya umwe karabatara ringi kuria 15 grams. Riu we ureciria kana we ukoretwo no ritu wa gwiciria ingiambiriria atia? No njuge ati kuu aumite na kuu icagi-ini ri no ukore ringi ciringi 5,000 mutuge minimum mundu uria ringi ona kamushara kanini arihagwo 5,000 7,000 kana ona ekite savings ciake heria arutithania mathabu ni atigagwo na ciringi 5,000. 5,000 ri ni uguthii ugure kameshi waya. Wagura kameshi waya kuria kwanyu gicagi uthii wirige handu wega uguo, ona kwanyu ringi mamu wanyu ugukora ndagite kiaga kiria gia tene, uguthii riu ugure kindu twitaga plywood ni undu wa gacui karia toni kanini ni gabataraga gwakirwo nyamu itagwo brooder. Riu nyamu iyo itagwo brooder tumithondekaga na plywood, ukamikira ya round uguo wega, ugacoka ugaita manyamu metagwo maranda. Maranda ukuhuthira ta nuthu ikonia, ugure ringi timber yard ya area ya hau hanyu ugure na ciringi 150 bob. Riu nikio ndauga rafri ithiaga wina ringi 5,000 ni ukugura kilo ta 3 cia irio, tondu kilo imwe tha ici ya irio ya chick mash ni ugukora kana na starter cramp store gacui ka 1 day uthie nginya ringi 1 week gabatagara kuheo irio icio cia starter. Riu ni ugukora ni wagura kilo na ta 10 cia irio, tondu kilo imwe tha ici ni kindu approximately 70 bob. Ni gukugura kilo 10 cia irio uge ni wona tucui twaku 10, tucui tutu 10 ri ungituhe irio kilo icio 10 ni ukuona tokararia 15 grams to 20 grams ni ukuona ni gekuria almost mweri mugima tucui. Hoka ni horo wigi gaka ni gacui karia kau ni gacui kau ka 1 day. Riu ndaria uhoro wa murimi uria witigagira na upcoming areciria na ndi ndiciragia mundu wiroragira ndani wa nguku akarigwo atiriri famu iyo ya Naiva Chicks ri kana mundu ndonete wa nguku ri ambiriirie atia? Tariu ni ndambiriirie very simple. Ndambiriirie na ona ndariaga na 2,000 na ndathiite handu kibarua uguo mjei ubona wewe uranjindorera hau akorwo thia mjei o gibarua giothe urutaga no kihote guguteithia no gukorwo na famu yaku ya nguku ni tondu ugwika savings. Maundu mangi ni mabataraga ukeima hanini Wanjikũ watara ringi kioneki kiria wina kio na haria urenda uthie. Riu ukorwo na ciringi 2,000 to ria ni ndambiriirie. Ndathire ngiona murata wakwa nake ukoragwo na machine twendagia cia incubators na murata ucio wakwa ni director wakwa. Ngiona riu uria aigaga famu yake ngona uria gwiguthaka ngimwira ndiriragiria urimi uyu tondu ndithitie ng'ombe ngona itiheaga kindu ndeka mathabu macio ngona ona kiria itigagia mwaka mugima ni kindu kinini muno. Ngeka ithabu ria mburi ngona mburi niguo ikuhe mbeca urabatara kumirithia ringi mieri 9 kana ona mwaka mugima, na kiria gugutigiria na watara kiria uri irite ri ukona irite mbeca nyingi. At the end of the day ri igugutigiria 500 kana 700 na ni mieri 9. No riu ndarutithania mathabu nake uria ndeithirie uhoro-ini wa nguku ri ngiona ati nguku thiini wa mieri 3 yahota gukuhe faida nene muno ukiringithania na kindu ta mburi na ng'ombe.
na ũrĩithia ũcio wa njiko nĩ ndethie ndarĩrie mũndũ na ona arĩa rĩngĩ mangĩcera famu-inĩ ngũgũikarithia thĩ na karamu na mathabu twĩke mathabu wega wone ũrĩithia wa ng'ombe na wa mbũri na wa ngũkũ wone ũrĩa ũratigia. Ũguo rĩu Rafre ndambĩrĩirie na ciringi 2,000 ngĩthiĩ ngĩgũra ture ya matumbĩ. Ngĩũria director wakwa ngĩmwĩra na rĩu rĩ no ũnjigĩre matumbĩ makwa incubator-inĩ matumbĩ mau matũrĩke. Akĩnjĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ no mbeca ũkũruta cia mwaki tondũ nyamũ ĩyo nĩ ĩkĩhũthagĩra mwaki na makĩnina thikũ 21 rĩ we ũkagĩra kĩ ũkagĩra njui ciaku. Rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩgũra ture ya matumbĩ. Ture ya matumbĩ ndamĩgũrire ciringi 600. Ture ĩmwe ya matumbĩ tondũ nĩ fertilized nĩ mauma improved kienyeji na akĩndeithia mũno akĩnjĩra ũmenye ngũkũ ici nĩ irĩ difference ndũgathi wenderio matumbĩ ma ngũkũ ya kienyeji ĩrĩa ya tene. Rĩu nĩ ngũgũteithia harĩa ũkuona matumbĩ na matumbĩ mega marĩa tũgũthi tũigĩre kĩ macini-inĩ. Ũguo rĩu nĩwona ndathire ngĩgũra matumbĩ nĩ kũmaanisha itumbĩ rĩmwe ndendagĩrio gĩbaũ. Rĩu nĩ 600 ndarĩ na 2,000 ngĩcoka ngĩmwĩra to mũciĩ cia mwaki ngĩmũrĩha 400 icio cia thikũ icio 21 days. Rĩu nĩwona ndahũthĩrire 1,000. Rĩu 1,000 ĩngĩ ningĩ rĩ ngĩmwĩra na rĩu tondũ gĩcagi nĩ kũraihu rĩ tũcui tũtũ rĩ no ũnjigĩre handũ ingĩka atĩ tũkũrĩre hoe cianena nene harĩ menye ũrĩa ingĩka. Akĩnjĩra hau hatirĩ na thĩna. Rĩu nĩguo nani ndathire after kũmũne matumbĩ no ndĩracera famu-inĩ ngona ũrĩa nao matũrĩkagia njui ngona ũrĩa ikĩhandũragwo. Rĩu ngĩthiĩ thomete ũhoro ũcio nginya wa gũthondeka brooder na kĩkĩ maũndũ maingĩ. Rĩu after 21 days ngĩona njui nĩ ciauma. Ngĩthiĩ ningĩ harĩa ndaikaraga nĩ gũkombora nĩ handũ ngomborete. Ngĩthiĩ ngĩthondeka brooder kũringana na ũrĩa ndonire na to harĩ na kanyũmba hau ũguo kanyũmba gatarĩkĩte ngĩhoya landlord ngĩmwĩra haha ndeithia no njige tũcui hau. Akĩnjĩra hatirĩ thĩna we ĩka atĩa rĩu no ũige ngũkũ handũ hau na ndirĩ na thĩna no tondũ nake nĩ arĩ na ciake no nĩ acieheretie kienyeji ĩno ya kawaida. Rĩu akĩhe handũ hau after njui kuma rĩ ngĩthecerwo cindano ya mbere ĩtagwo ya Marek. Ĩgĩcoka within 3 days ngĩoya njui iria ngĩthiĩ nĩ ndonetio ũrĩa ciĩkĩragĩrwo mĩaki ya ũrugarĩ na barbu cia ũrugarĩ ũguo. Rĩu ngĩthiĩ nacio ndathi nacio rĩ nĩguo ndathire nĩ ngũrĩte nginya irio hĩndĩ ĩyo Wanjikũ ngagũra kilo 2 cia irio tondũ ndabundithĩtio nginya ũrĩa ngũcihe irio. Rĩu ndionaga ũrĩ ũndũ wĩna stress. Rĩu nona rĩu haha ndĩna ngũkũ 30. Ngũkũ ici 30 nĩ ciathire tũcui tũu tũgĩkua tũcui 3 nĩ ũndũ ciathi ciakua nĩ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ndaceragĩrwo rĩngĩ gwakia mwaki wa he majiko meho twĩkĩragĩra rĩngĩ njui mũndũ ũrĩa rĩngĩ gwake gũtarĩ thitima na ndangĩhota rĩngĩ kũrĩha bei ya tondũ he matawa meho twĩtaga LED bulb twakagĩria njui nĩ ũndũ wa ũrugarĩ tondũ rĩu ngũkũ ĩno nona ĩhanaga no ta ũrĩa ngũkũ ya tene wonaga ĩkomagĩra tũcui yani yatũrĩkia rĩ no nginya tũgaikara rĩngĩ he nyina ũguo nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Rĩu ona gacui gaka ka improved rĩ no ũguo gabataraga ũrugarĩ ta ũcio. Rĩu nĩ ndathire ngĩka atĩ twakuire nĩ tondũ ndaceragĩrwo gwakia njiko. Gũgĩkinya rĩngĩ thaa 6 cia ũtukũ rĩ makara marĩa ngwĩkĩrĩte rĩ ngakora rĩngĩ nĩ mahorire na tuo rĩngĩ nĩ tũiguire heho nĩ tũcokanĩrĩire handũ hamwe tũgĩthiĩ tũgakomera kamwe rĩngĩ karĩa wiki gagakomerwo gagakua. Rĩu twakua tũcui tũu tũna rĩ ngĩtigwo na njui 26. Icio ngĩcirera ngĩcihe ndawa ya mbere ĩtagwo Newcastle vaccine nĩyo Marek ĩyo ya mbere cithiaga rĩngĩ cigathecwo no rĩu ithecagwo rĩngĩ in large amounts tondũ cikoragwo yendaga ikorwo rĩngĩ over 100 chicks. Rĩu ndatheceirwo kũu kwa director wakwa rĩu ngĩthiĩ nacio. Rĩu after 1 week rĩ
7 days rĩngĩ cihe ndawa ĩtagwo Newcastle. Ndacihe ndawa ĩyo rĩ ngĩona nĩ ira improve wega na mwaki ningĩ ngĩambia ku improve tondũ rĩu ndiendaga gũcererwo gwĩka atĩ nĩ ũndũ wa heho tondũ twaigua heho rĩ ndathire ngira director tũcui twakwa nĩ tũrakuire. Rĩu nake akĩnjĩra no nginya ngũkũ icio korwo nĩ ũrarekereria heho. Ndamwĩra ũguo rĩ akĩnjĩra rĩu we kĩrĩa ũkũbidi nĩ ũkĩrage tene thaa 10 cia ũtukũ kana ũka make sure mwaki ũrĩa weka atĩrĩ waiga rĩ nĩ ũtritĩte na njĩra ya preserve ũndũ ũtekũhora na ihenya. Rĩu nĩguo anjĩrĩire mũnyamũ wĩtagwo mura wa makara ucio nĩ na muhu ũrĩa rĩngĩ ndaruta jiko-inĩ ĩyo rĩ ngawĩkĩra kĩrĩa-inĩ ngawĩkĩra jiko-inĩ igũrũ after gwakia mwaki ngakava ũguo. Rĩu mwaki ũcio ndahotaga gũkora atĩ ona rũcinĩ ũrĩ oho ndaihũria jiko makara wega ngakora rũcinĩ jiko yakwa ndĩrĩ rahora na rĩu ngũkũ ciakwa igĩthiĩ kũrĩte ũguo finally ngĩkora ndĩna ngũkũ nene ngũkũ 26 hatirĩ kangĩ gakuire na igĩkora ci ngũkũ thaka mũno na ngwĩciria ngĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndĩkuonia mbica cia ngũkũ icio tondũ nĩ ndaigire tũbica tũu tondũ ndendete mũno ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ. Rĩu ndiendaga nĩ thiaga ngĩigaga mbica wa jiko harĩa rĩngĩ tumĩte harĩa tũrathiĩ ũguo nĩ ũndũ wa kĩoneki. Rĩu no njuge wĩna ciringi 5,000 no hote kwambĩrĩria nĩ ũkũhota kwambĩrĩria tondũ waigua ũrĩa niĩ ndambĩrĩirie wambĩrĩrie na 2,000 ndambĩrĩirie na ciringi 2,000 na ciakĩamba igĩkũrĩra kũu kwa landlord gĩthiĩ ũguo ngũkũ ici ningĩ ikĩambi kũrekia Wanjikũ no he handũ ici rĩu ciaku ici 26 cikĩambia kũrekia ndakorire ndĩna njogoo 7 na mĩera yarĩ 19 rĩu ngĩthiĩ ningĩ kwa sister ĩtagwo Monica onake nĩ andeithĩtie mũno ũhoro-inĩ wa ũrĩmi akoragwo hau Naivasha bado ngĩmwĩra nyongerere njui tondũ ndendaga ngũkũ ici kũrĩ cithate rĩu nake akĩnyongerera njui ciarĩ rika wa icio thutha hanini akĩnyongerera njui 5 ngĩcigũra nake anyendeirie njui ĩmwe tondũ yarĩ ya 1 month anyendagĩria 280 hĩndĩ ĩyo nĩguo price yaumaga. Rĩu ngĩciongera igĩkũranĩra na ici ciakwa rĩu cirĩ ngũkũ 30 cigĩkora ci ngũkũ 31 31 rĩu ngĩkora ndĩna njogo 8 na mĩera 22 rĩu igĩkorwo na igĩkũra wega mũno Wanjikũ nginya igĩkinya kũrekia ũguo rĩu no igua mũndũ no ambĩrĩrie handũ ta hau na rĩu sofa nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ ona farm twĩna ngũkũ nyingĩ biũ na tũciambagĩrĩrio hau. Kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ nĩ ũka make sure atĩ okorwo nĩ ta gacui kau ũgĩkambere ũguo ndũkanetigĩra ona ndanenderia andũ ngamaguide ngamera njui ĩno ona wagũra tũcui 10 thiwethe nginya kĩmũrengeti na katoni ũndũ gacui gaka mũthenya gatirĩkoragwo no ũkaige riũa-inĩ nja ũgĩkinya hwaĩ-inĩ ũgeka atĩ ũgathiĩ ũgagakava ũgagekĩra katoni-inĩ na katoni ĩyo ĩna tũmaranda ũgacoka ũgakunĩka ũguo na mũrengeti no ũka make sure haha gatagatĩ hena irima rĩa rĩera. Rĩu ngũkũ ĩyo ndĩkũigua heho tondũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore mũrĩmi ũtarĩ na njiko ta ĩyo ona rĩngĩ ndoĩ angĩruta kũ angĩ nĩ makoragwo na tũnyũngũ twĩho twa kũiga ũrugarĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore kwĩ mũndũ ũtoĩ angĩruta kũ na tũnyũngũ tũu rĩngĩ nĩ tuonekaga no ngũteithia ũrĩa tũngĩoneka ona njiko icio no rĩu ndauga mũndũ ũtarĩ no athiĩ ahũthĩre katoni rĩngĩ ena tũcui 10 ena tũcui 15 no nĩ arenda kwambĩrĩria rĩngĩ ũrĩa Dani wa ngũkũ ambĩrĩirie thĩ agĩthiĩ kũrĩte o kahora ũguo. Thengiũ mũno makĩria tũkũmba kũhumũka oro hanini twacokereria nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi he mweri ũrĩa wagĩrĩire tondũ he mĩeri ya heho mũno na watwĩra njui no ĩkue nĩ ũndũ wa heho. Hihi hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩeri ĩrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo akĩambĩrĩria biacara ĩno na nĩgetha ndagatuĩke affected atĩ nĩ arathiĩ loss angĩkorwo ndangĩ afford gũkorwo akĩgũra njiko kana ndarĩ na nyũngũ icio wakorwo ũgĩtwĩra nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria maingĩ makĩria. Nĩ mĩeri ĩrĩkũ ũngiuga nĩ ideal kana the best ya gũkorwo mũndũ akĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa ngũkũ tuge nĩ tũradeal na rĩu
kwambiriria mundu uyu urambiriria na riu ena tucui na njui ni watwira one of the things kana kindu kimwe kiria kingiuraga njui ciaku ni heho. So agikorwo he mieri ikoragwo ya heho muno, is it ideal kana no utare mundu aige nguku ciake ihinda riu kana ambiririe biashara ihinda riu kana he mieri iria ungiuga no ambiririe tondu gutiri na heho muno? Okay, thank you muno Wanjiku. Njuke nguku especially mundu urambiriria nirenda ukarora mieri iria urenda kuiga nguku ciaku ni tondu ithuothe tutikara kundu kumwe. Ni gukora kuri andu thiini wa Kenya no itu me Marsabit, kwi angi me Garissa, kwi angi me Naikuru, kwi me Nyandarua na kuri me Naikuru. Tariu gwitu Naikuru ni nyona ni kwega muno area ya Naivasha kuguothe, especially Rift Valley, tuge Rift Valley akuhe yothe ni gukora hatire ihinda utangiambiriria kuiga nguku. No he kundu utangithie kuiga nguku mieri ingi tondu ni ugukora mieri iyo niyo ya heho. Na main challenge ya nguku ici cia improved kienyeji na kiria kingituma kana giku disappoint thiini wa urimi uyu ni challenge iyo waigua ndauga ya mbere ya mwaki kana urugari. Tondu otoguo wonaga tene ringi njokere Wanjiku, nguku iria twarithagia tene ni wonaga yaturikia tucui igucoka yaturekagiriria hanini tuhurahurie tukajakanyire tuirio guo ikinina ndagika 5-6 igacokereria tucui tukaingira mathagu-ini mayo. Uguo njuge mieri iria ideal kana he mieri ho best especially kwi mundu uria urambiriria ni mieri iria tari na heho. Na nituyona maita maingi tari bururi-ini uyu witu nituwe mieri iria ringi heho na tugaga muno ringi ni mweri wa 5, wa 6, wa 7 kana ugakora wa 7 niguo muhehu muno tondu wa 5 ringi ugukora niguo mboco ihuragwo na ringi ingi niguo migunda ringi ratahirwo guo ri mweri ucio ndukoragwo na heho muno. No riu tugithie kuingira wa 7 ona ta wa 6 tariki-ini 15 hau uguo ni uthiaga ugakora kwina heho muno. Na riu mundu wikina ngobu ri mundu wi Nyandarua yothe na kota guku kundu gwitagwo flyover area icio ciothe guthii nginya injini ya Bushi na kuu ndingikwira uige nguku mweri wa 7 tondu ni gukuhe challenge nene muno. Ukoraga ringi ona hindi iyo andu matirahota kumiria makara na kuu, micii ingi ndiri thitima, micii ingi na sora, no sora icio itingihota ringi ku accommodate mwaki uria urabatarwo ni njui iriku icio ringi kuringana na ithabu riria ukuoya. Uguo ni njiraga mundu especially uria wi miena iyo na kundu kuria kwi heho muno ona kundu tana guku ni ukoraga kundu tana guku Mount Elgon na kuu uguo kundu twendagia njui na kuu na miena ya Busia he mieri ukoraga tutiendagia njui tondu kundu kuu kwina heho muno. Na nimetigiraga tondu mundu ndangithie ringi project yake ringi areciriti kugura njui 1,000 kana 2,000 acoke agure athie kuria agakoraga uguo ukuigua angikwira challenge ya mwaki wa Wanjiku ni akirie njiko ni ihorire thaa 5 na ti kwenda ni uria riera rihana to ni kuhehire muno. Akiroka gukia rucini ri agakora njui ta 50 ni ikuire na njui icio nona tucigurire ringi 120 bob. Riu gwiciria weka ithabu ni ukuona ni agukorwo atete kindu kinene muno. No mundu wi area cia Naivasha, Naikuru, guthii uguo nginya Thubukia area icio ciothe guka kundu ta na guku mai mahiu guka nginya haha handu hetagwo Kijabe area icio andu acio na Longonot kuu guothe andu acio hatire hindi utangiiga njui tondu Naivasha ona tari uguo uiguire ndera Mr. Kihehenji presenter witu ni ati ringi ndigire gukiura na ndatiga gukiura no mathaa mangi gugikinya ta 4 Naivasha gukora kwina riua rinene muno na Kinangobu kundu kwambirie mbura ringi thaa 10 cia utuku ugukorwo na thaa ici ndiri rakia na kundu kuu gukoragwo na ringi mbura ti nene no kuhehire tondu ni undu wa irima iria cikuria. Riu ku ni ugukara nguku njui nini ni irabatara kurorwo na njira nene muno na kumenywo uria ikuhandwo
especially mwena-inĩ wa mwaki niguo ngũkũ ĩyo ĩkorwo na ũrugarĩ na ĩhote gwĩtiria heho. Yeah. Muduroria, how do I become a successful chicken farmer? Hihi nĩkĩ bati gũkorwo ngĩka nĩgetha nduĩke atĩ wĩra ũyũ nĩ ũkũnjĩtĩkĩra, wĩra ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhe baida ĩrĩa yagĩrĩire, nĩkĩ abati gwĩka kana ũngiuga nĩ kĩ mũndũ abati gwĩka nĩgetha tuĩke successful thĩinĩ wa biacara ya ũrĩithia wa ngũkũ? Rĩu kĩrĩa ingiuga Wanjikũ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe no atuĩke successful thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngũkũ, na kĩndũ gĩa bata na kĩndũ njĩraga mũrĩmi nĩ kwamba kwĩĩtĩkĩra we mwene na kũigua wĩna passion ĩyo thĩinĩ waku, tondũ thĩna ũrĩa twĩnaguo especially ithuĩ young generation, ũrakora rĩngĩ mũndũ athiaga ageka ũrĩa wĩra ũrĩa arambĩrĩria ti wĩra wĩ ngoro-inĩ, na angĩkorwo ũgũthiĩ kwambĩrĩria ũrĩmi wa ngũkũ tarĩ kũgeria, niĩ njĩraga mũndũ ndũkagerie kũiga, tondũ ũkũhĩa mbeca nyingĩ na at the end of the day ũmene ũrĩmi wa ngũkũ na ũrĩmi ũcio nĩ ũratongia andũ ũkahe andũ mbeca, no we nĩ ũkũmena tondũ ũkũĩka na ngoro ndũrenda rĩngĩ kuma ngoro-inĩ yaku, ũndũ ũcio ndũreka kuma ngoro-inĩ. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo, tondũ ũrakora mũndũ aiga ngũkũ tondũ ndani nĩ araigire, ndaraiga tondũ nĩendete ũndũ ũcio, ndaraiga tondũ we nĩendete, araiga rĩngĩ ũngĩ araiga nĩguo compete na mũndũ ũngĩ, compete na ndani wa ngũkũ atekũmenya ndani yambĩrĩirie ha, atekũmenya ndani na passion na atekũmenya ndani na passion, ũcio nĩ ũndũ ambĩrĩirie kuma tene, nĩ ũndũ endete kuma tene. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ athiĩ ambĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ ta marĩkũ, ũngĩrenda kũiga tũcionekage, kana etagwo wa ngũkũ, kana etagwo ndani wa ngũkũ, kana etagwo Monica wa ngũkũ, no rĩu rĩ ndũbati gwĩka ũguo Wanjikũ, nĩ ũrabatara ũkorwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma wende gũtuĩka mũrĩmi wa ngũkũ, na ũndũ ũcio rĩ wĩ ngoro-inĩ yaku. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũngĩka ũguo nĩ ngũkwacua atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ profitable na nĩ ũgũkenera ũrĩmi wa ngũkũ, tondũ kĩrĩa ũgwĩka wekĩra ngoro-inĩ yaku wĩra ũcio nĩ atĩ nĩ ũkwambĩrĩria na mbeca iria ũngĩkorwo nacio, na no wĩ sacrifice ona na ngiri ciaku 200 ona mirioni yaku 1 na hatirĩ ũndũ ũtangĩka, nĩ tondũ nĩ ũrenda ũndũ ũrĩkũ, na hĩndĩ ĩrĩa rĩu wenda ũguo Wanjikũ rĩ nĩguo gũkora atĩrĩrĩ mwĩroreri ũrĩa ũrerorera thaa ici rĩ nĩ erirĩirie ona gũthoma, tondũ kĩrĩa andũ aingĩ mareka Wanjikũ, waigua thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ atĩ mũndũ aigua ngũkũ cina mbeca, mũndũ agateng'era kũiga no ndathomete, ndaramenya atĩrĩrĩ nĩma tondũ ngũkũ nĩ cigagwo rĩ ciambagĩrĩria ha, ndoĩ atĩ ngũkũ ta ĩyo rĩ nĩ ĩbataraga ũrugarĩ, ndoĩ ngũkũ ĩyo nĩ ĩbataraga ndawa, we arenda aigua na rumors na ngũkũ nĩ irĩ mbeca, anga president witũ arĩithagia ngũkũ mirioni 1 na nĩ imũheaga mbeca angang'ania, rĩu magathiĩ na kĩũndũ ta kĩu. Rĩu we ũgakora mũndũ nĩ oya 100 nĩ athiĩ nĩ akakĩaga akanio ũguo, acoka rĩu nĩ athiĩ nĩ agũra njui nĩ oka nĩ aitĩrĩra kũu eciria nĩ ekũhotana nacio, cikĩnina mĩeri 2 igakua ciothe. Rĩu nona rĩu mathĩna ta mau nĩmo matũmaga ũkore mũndũ rĩngĩ nĩ akua ngoro na akamena wĩra ũcio. No ingĩra mũndũ ũcio ũroria kana no atuĩke successful, ingĩmwĩra we mwĩroreri wa Kĩheo TV, we ũrerorera hau no ũtuĩke successful as long as nĩ wendete ũndũ ũcio na nĩ ũgwĩ sacrifice, tondũ hatirĩ wĩra ũtarĩ challenges ciaguo, no ũngĩkorwo nĩ ũthomete kana nĩ wĩrirĩirie nginya gũthiĩ ta farm cigana ona ũkerorera andũ acio marĩithagia atĩa na ũgetha ũgĩ kũringana na ũgĩ na ũmenyo wa kĩndũ kĩu kana wa ngũkũ ĩyo, nĩ ũgũkorwo atĩ nĩ ũgũtuĩka successful. Nĩ ũgũthiĩ ũmenye ngũiga ngũkũ igana rĩmwe, ngũkũ icio igana rĩmwe cirĩrĩaga irio cigana ona na ngũcihe ndawa cigana ona nĩguo cihe matumbĩ maigana ona, na matumbĩ mau rĩ ndĩmendie mbeca cigana ona.
kana mangi ni guturikia nditurikagia kana ni ndani ngukora nyenderie macini ya guturikia kana ni kumendia ndiri mendagia uguo ri maundu ta mau at the end of the day ugukora ni watuika successful. Thank you muno makiria. He andu maugaga wira wa nguku kana angikorwo ni arithia nguku ni urabatara a lot of labor kana a lot of care kana go take care ya nguku icio. Na hoka ni horo wigi the care that nguku iraheo. Mundu urambiriria wira uyu ni afati gukorwo akirora tuge in a day nguku icio afati gukorwo agicirora maita ta maigana tuge ta muthenya umwe. Yes. Okay. Na ararora ki? Yes. Okay. Juke nguku wajiko kindu kia mbere ndihana ng'ombe. Na nguku ni fataraga a lot of care. Na especially we wendete ri ni ugwikora maita maingi ni urabatarania gukorwo wi hau kana ona okorwo nduri hau muruti waku wa wira akorwe hau tondu nguku ndungimitiga umeikirie thara rucini ta ng'ombe uria ungiikiria ng'ombe no thie uge ati ni uguthi Nairobi no coke tondu ni wameigira mai hau na ni wameigira thara hau. Nguku ni rabatara mundu we around araikara akimirora especially tariu ifataraga mathaa maingi muno nguku yo kuma igacui guthie nginya ihinda ria mieri 2 ni fataraga mahinda maingi muruti wa wira akorwe hau ne gukorwe hau na njira iriku ni afataraga riu kuma mathaa ma rucini especially mundu ureka atiri ni gukoraga andu angi ni mathia mawira tene no nguku ni fataraga ukorwo kimirora ithaa ria rucini urore nguku iyo iraire atia mathaa ma rucini kuma thinacara iyo ni nguku nene no njui nini njuge wa njiko ni fataraga ona ringi ukire thaa thita cio tuku thaa 11 gugithii gukia ni undu wa kurora maundu ta mau ngukwiraga riu ihinda riu ni urabatara nikio uiguire ndakwira no nginya ukorwo wendete ki undu ucio ati ni ugwitikira gute toro waku wa thaa 10 na niho gatoro gacikaga ugatigana nako toro wake gacikagira hau na ringi ni arenda nguku ciake ciagire no riu no nginya uregane na toro ucio niguo ithaa riu ri ukaringa murengeti ugokira ugatonya kwa nguku ukarora njui icio ri cihana atia mwaki ni uhorire barbu ni uhorire ringi tokeni ni thirire na nduramenya njui icio riria ciona nduma kana ciathi ciekate ciaigua heho cicokanagirira kona imwe ciacokanirira kona imwe ugakora ni ciakomera iria wiki ciakomera icio wiki ugakora ni ciakua njui ta 10 njui ta 20 uguo riu ni irabatara muruti waku wa wira ingiuga riria njui yaku nini mundu ucio ni akorwo mathaa mothe alert tondu hatiri undu utangiumira tariu sorry muno ni kuga he murimi murata wakwa ararucire njui nyingi muno njui ta 4,000 niki ni undu wa mwaki mwaki urathire akiiga ikonia uru ndari uhoro wa last month araiga akiiga ikonia uru ringi tuigagira ringi ku thini twaragira tucui ukigia tukaruhuho kwagia karuhuho ri ikonia riria rigiuka rikihinga kamurango ka njiko na niria naironi rikinyita mwaki rianyita mwaki rikiambia gutatia rigithii uguo rigwatite okahora ria gwata uguo kahora rikigwatia maya mangi na kwina njui kou njui na nona kwina nginya maranda makinyita mwaki na ndio tuko ucio no ri mwaki haria ukurerembukira ri wanyitire buruda yothe ukincina nginya njui ciothe na nginya kiaga ona riu nikio harabatara nginya utuku
tuku ugokira ukamenya atiri mwaki wi sawa to ni uthia ugakora ringi ona nguniko ya mwaki ri ni kunukire ya jiko ni kunukire ya gwira njui ugakora ihite ona ithuĩ taru famu itu ni twiriga gwika uguo no ugakora ni mahitia ringi mathia makaumira uguo na no mutino no riu nona ringi ni tugiragiriria mutino to ona mugikuyu ni ugakwigita tiguoya riu ungihota gukira mathaa ati ni wakoma ni ithaa ria thaa 3 ni wakoma thaa 6 wiigue ni undu wa gacui gaka na ni urenda wira waku na ni urenda kioneki giaku githereme thaa 3 okira rora gacui gaku kahana ati rora mwaki uhana ati coka toro igikinya thaa 10 ukira ringi thii urore gwaku kuhana ati akiaga rora njui cihana ati ni uthia ugakora na andu angi tariu twakaga ciaga cia nja ugakora na ikonia ringi ni rihumbukire mangitwikiraga uguo tuguithagio uguo ni undu wa ruhuho rwa tuku ugakora ringi ni rihurutirwo ni ruhuho ni riumbukire riu ugakora heho ri iraingira kuingira tondu kuri andu gwi kundu thia ugakora kwi heho muno mena ta ya naguku na ti heho ruhuho mena ta ya naguku Garissa Isiolo thika na kuria kienda kuria kumu ugathi ugakora he kundu kuhurutanaga ruhuho tuku ni uguthi ukore makunia ta mau ni mekiri atia ni mahumbukire heho yothe eka atia riu ona kwina mwakire ugakora njui iyo no iraigua heho na riu njui ningi ingiaga kugia urugari uria uiganite na nireka ati na kwina ka urugari kanini kwigucia igucagia thutha wa njiko ndigukura uria kwagirire uguo nikio urona muruti waku wa wira ni arabatara thaa 6 eigue thaa 10 gugikinya 11 eigue mathaa ma thaa 2 akorwo ekiaga-ini akihe nguku icio irio arafu utheru no utheru njui ni bataraga utheru wa iguru muno agakorwo ningi ni arokire kuu ni athambirie kiria feeders icio cia mai cigakorwo ci theru riu ikiheo mai njui icio ni ciranyua nginya mai matheru akauma gugikinya thaa 7 muthenya ningi hau uciongerera ringi tuirio kurora kana ininire mai uguo igikinya thaa 9 10 hau cia hwaini riu igikinya ningi thinacara hwaini hau ningi agitayarisha njiko riu ningi ni kwagia heho riu nona ni mundu urabatara akorwo kiria erutire ni undu wa mathaa akorwo full time ari around ona thie maundu make ndagathie kuraihu akorwo ari o area especially kwi nguku nini no nguku nene ndiri thina ucio munene tondu mundu no agithie no atige ringi acihe irio ithaa ria thaa 2 nginya thaa 3 uguo agithio na mathaa ta 3 thaa 7 ningi okirore makana ninite mai kindu ta kiuga njiko thank you muno makiria guko hemudurori how often do chicken lay eggs how often okani horo wigi kurekia nguku ici citu kiria ciikite wa njiko cirekagia ni nguku turera andu ni nguku njega muno tondu cirarekia a period of 6 months phase ya mbere cikareki mieri 6 cigacoka ikarenga hanini ta mweri umwe ciarenga mweri umwe ri he uria ningi tuciikaga reversing twacika reversing ni igucoka ningi irekia mieri ingi 6 uguo ni nguku irakuhe faida na njira nene muno no nyende mweri umwe ikarenga break ya mweri umwe igacoka ningi kambiriria ringi ikarekia mieri ingi 6 thank you muno na ni the improved kienyeji thank you muno matumbi mayo ni mega ni mega muno muno na ni matumbi nikio uiguire ngikwira njiko nguku ino ina products njega na ona ni ndiganirwo kwira mwiroreri nguku iria tureithagia tondu nguku ino ni mithemba 5 wa njiko ya improved kienyeji twina nguku itagwo Kenbro na twina Rainbow twina Saso Kroira na Kari mithemba ĩyo 5 no riu especially gwe family itu ri tudiraga muno na Saso na Rainbow na Kenbro nguku icio 3 cio nicio tudiraga nacio muno ni tondu nguku ino ya Rainbow ri ni ukoraga ndirarekia matumbi maingi muno na yani laying rate yayo iguru
kuringana waringithania na ringi nguku ta Kenbro na Saso no riu ciothe ikirio wega wacio tondu ni ugukora nayo Rainbow ri ndikuritu hata Saso tondu tugire Wanjikũ turenda kindu urimi uria tuingirire thiko ici turenda urimi ugutuhe mbeca no urimi turona maciaro riu ni turabatara tumenye atiriri ngirithia nguku ino ri yarikia kurekia ngamiendia ku kana matumbe maya customer aroria kana mwiroreri wa Kiheo TV aroria kana ni mega na njira iriku nona riu nikio turauga ati ugika mathabu ma kuiga nguku no nginya wambe wicirie marketing arutako na nikio ndanie haha guteithie tondu ni nguguteithia horo wa nguku ya Kenbro ngwire ni rekagia no rate yayo ndihana ya Rainbow iguru nayo Rainbow gukora yakinya ni ihinda ria nguku yo ni ya machuari ndiri na kilo nyingi ta Kenbro tondu Kenbro ni kugia nyama nyingi nayo ikioneka ningi na he nguku ingi nayo ndakwireretwo Saso iyo nayo ni rituhaga bado ta Kenbro no kiuga igakorwo ni nguhi no Kenbro ri ni uigua ringi andu magita kuku mfalme nigi kuku urona ni kinene ni nguku njega ina nyama wega riu ni ugukora nguku cio ciri ithatu uguo ni ciikaga best tondu Saso nayo no ikurekia uguo no bado ukore rate yayo thi hanini waringithania na Rainbow ni ikaga wega riu ingira mundu ringi wiciragia kwendia kurithia nguku ya Rainbow no amirithie njega ya matumbi mundu ukurithia Kenbro amirithie njega ni undu ni ukendia nyama wega ni ukamiendia wega na ni ukumiendia ihenya tondu nguku ici citu Wanjikũ ira machuana na mieri 3 nginya mieri 4 uguo nguku iyo ikinyite hau mieri iyo na ni ugukora no wendie macogo ni kwendia macogo wega na gicogo ringi kiri ukwendia raithi ugukiendia 900,000 na gikoro uguo wiguire ngikwira ni urabatara wike mathabu ni ugukora nguku ino ni ngwikire mathabu Wanjikũ ndure gugutigiria thini wa mieri iyo 3 ri tori ukoraga arimi makirima karati mboga waruki thini wa mieri iyo 3 ri igugutigiria mbeca cigana na erite mbeca cigana na ihuthirite mbeca cigana niguo gutigiria icio uguo riu twina ithabu riu riothe uguo ucio woria uhoro wa matumbi maya ngwire kiria gituma makoro mega ni ate ni undu ni fertilized na magakoro ni yani ni improved kuma he nguku iria ya kienyeji tari ukirwa gatumbi karia ka nguku iria ya tene gakoragwo ge kanini ani kanini na gatire market thaici ona ti andu ingi maturagia nguku icio tondu nginya gakuku kau ugukora gatikinya gikiro 1.5 na ringi karire gakaria no gatinenehaga no riu nguku ino yareki itumbi riu Wanjikũ ni ugukora itumbi riu no uri na advantage yake ni ate no riturike riguturika urute njui na waruta njui iyo ningi wiki atia umirithie twike nguku ingi iyo ni advantage ya matumbi mau na ni mari market na njira nene tondu riu wendagiria muno andu aria mena incubators cia guturikia matumbi incubators ni tuciendagi Wanjikũ na mundu ringi urenda kwambiriria tumwendagiria ka incubator getagwo ga 64x na bica icio ni turionio ni director ni tuika ati ndimuonie bica icio cia machine icio kau kanini kauma 14,000 turakendia 14,000 kau ga 64 ga 64 na direba ni tukukagwithia bei ni undu wa tugukorwo na offer tumenderie 13,500 na heka ngitwita ka 128 na konoka murimi munini hegi koragwo ni ya 192 riu icio ni matumbi 128 ni x 192 ni x he ya 256 he ya 300 riu mundu urethuki uguo ringi akaigua no hotel tumwiraga machine njega ingi recommend agure ni ya kuma 528x tondu ore urakora ringi machine nene ri no gwethiaga
ikaruta ikahura matumbĩ wega no uwe thondeketwo ya quality ya iguru. Okay, kuringithania no ya 64. Okay, na rĩu mũrĩmi nake wenderete ndimwĩraga nĩ atige na macini icio nini nĩ agũre 1056 na 2112 nĩ tondũ nĩ ihũraga wega matumbĩ mũno nĩ gũkora rĩu nĩ araruta rĩngĩ aigĩra macini ta ĩyo matumbĩ mau 2012 nĩ gũkora macini ĩyo rĩngĩ nĩ yahũrwo na 90%. Kumaanisha nĩ kuhura njui okorwo nĩ yo ya 1056 nĩ gũkora nĩ yahura njui 900. No ne hurite uguo especially okorwo matumbĩ matirae na thina nĩ mareketwo candling wega makarorwo nĩ gũkora nĩ yaruta njui ta 900. Na rĩu njui icio nona rĩngĩ wameigĩire matumbĩ rĩ itumbĩ nĩ gũkora nĩ yathiĩ nĩ yakũhe mbeca tondũ rĩu ĩkũmaanisha